kiringiuga ngoro yakwa no igwe ikigwe na thayo riria igyo na mwana ucio acokete ni tondu mwana ucio riria thire ni njigua ni hari na gap imwe yeherire na ingiona okite eroria TV ngoro yakwa no igwe ikenete muno na kiriro giakwa ni gigukinya mucio tondu nginya ndikomaga ni gwiciria uhoro wa mwana ucio na Ngai witu ni ekumurathima amen. Ingienda kuga no njuge Ngai witũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũmũrathima na ũma nĩ atĩ nginya gĩkeno gĩa ciana ici ingĩ mangĩona ciana ici mwana ũcio onekanĩte onao nĩ makoragwo mena thĩna mũno na nĩ maiguaga tu ngoro ciao itarĩ na gĩkeno tondũ ona rĩngĩ nĩ maiguaga magĩta nginya rĩo ũcio ona niĩ mwenyewe ngamwĩta no ndiramuona ũũ ingĩona mwana ũcio agĩte na ũhoro ũcio wa gũka na ciana icio ciao no ikene mũno na to ciana nginya bamĩrĩ tondũ rĩrĩa twamera kana twamatarĩirie ũhoro ũcio no wamahutirie mũno koguo tũngĩigua nĩ onekanĩte na coka tũmere andũ acio no makorwo mena gĩkeno kĩnene mũno kĩrĩa ndĩrahoya mũno ona ũcio korwo no akinye gĩikaro gĩkĩ mwathani ta rĩu kanitha-inĩ ona mũndũ ũramuonete ararotete atĩ okĩte rĩu korwo ũndũ ũcio no ũkinyanĩre no tũigue twakena mũno o rĩngĩ mwĩroreri tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ haha mĩtambo-inĩ Zedman Music na tũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa ng'ano iria tũkoretwo tũgĩcea haha ũguo na mũthenya ũmũthĩ twĩna rũgano rũngĩ rwa mũirĩtu nayo ũrona haha nĩ aciari ake mũirĩtu ũyũ athire kũrĩa mwena wa Iraq na athiĩte kahinda ka mwaka ũmwe thaa ici tũrarĩ ũguo na nĩ makoretwo matekwaranĩria kwa ihinda inene na rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aciari ake haha matũtarĩrie atĩrĩrĩ ihinda rĩao rĩa mũico kwaranĩria nake rĩ rĩarĩ rĩkũ na oho nĩ megũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ agent rĩ kana agent makoretwo makĩmera atĩa na nĩ ũteithio ũrĩkũ hihi mangĩkorwo makĩenda kumanagia nao nĩ ũndũ wa ũguo ĩtĩkĩra gũikara haha mĩtambo-inĩ na ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ ũsubscribe na waigua rũgano rũrũ ũtuĩke wa gũcea na mũndũ ũngĩ o hau nĩ ũndũ ũguo reke tũmakaribishe mambe meji introduce karibu mũno njetagwo Peter Maina Mwangi na nĩ niĩ ithe wa Rea wa Ngari Maina na mamu ĩĩ na niĩ njĩtagwo Margaret Nduta niĩ mũciari wa Rea wa Ngari Maina so mũirĩtu wanyu ũcio ena kũrĩa Iraq mwega na Iraq etagwo Rea wa Ngari Maina na Maina nĩwe Maina nĩ niĩ rĩu kĩndũ kĩa mbere tũbatiĩ tũmenye atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ athire kũu mwena wa Iraq ihinda mũthenya mwaka ũrĩkũ athire mweri wa ikũmi mweri 17 ũguo abangire thabarĩ na agĩthiĩ na kuma hau agĩthiĩ akĩnina thikũ igĩrĩ agĩtwĩra nĩ akinya wega tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria kwaranĩria nake kuma hĩndĩ ĩyo nginya mweri 31 Dithemba rĩu kuma hau tũtiacokire kũigua ũhoro wake rĩu ũkiuga mweri 17 wa ikũmi rĩ tũrari ũhoro wa mwaka wa 2021 rĩu mũgakorwo nĩ mũraranĩria nake na agĩkwĩra nĩ akinyire o wega akwĩrire hihi wĩra kũrĩa ũhuana atĩa wĩra hĩndĩ ĩyo arĩkuo nĩ anjĩrĩte wĩra nĩ mwega thutha wa kĩndũ ta mĩeri ĩyo ĩrĩa aikarĩte kuo na agĩcoka akĩnjĩra nĩ ambĩrĩria kuona thĩna wa kũu nĩ tondũ nĩ ararutithio wĩra ũtarĩ mwega wa mĩciĩ mĩingĩ rĩu ũndũ ũcio no akĩmũrakaririe rĩu kuma hau tũtiacokire kwaranĩria nake rĩu koguo agĩkwĩra nĩ ararutithio wĩra mũingĩ rĩ nĩ kũrĩa athiĩ handũ ha gũtwarwo nyũmba ĩrĩa arĩ atwarwo agĩkorwo nĩ aratwarwo nyũmba ingĩ akwĩra hihi araruta nyũmba ta cigana ũguo kũu atwĩrĩte araruta nyũmba ithatũ na gũkoma arakoma ithaa rĩa thaa ikũmi ũguo ndonaga ihinda rĩa kũhurũka nake ũcio wamwandĩkĩtie akamwĩra hihi nĩngũthugua mwĩrĩ kana nĩngũkũmasaji nĩgetha ũhote kũruta wĩra we ndũkaigue wĩna thĩna rĩu kuma hau nĩguo acokire rĩu akiuma kũu rĩu-ĩ hihi nĩ akwĩrĩte akiuma kũrĩa rĩ nĩ mokoretwo mwaranĩria agakwĩra hihi nĩ korwo ararwarire rĩngĩ kana nĩ mĩnoga kana nĩ kĩĩ gĩathiĩte na mbere we atwĩrire no mĩnoga ũhoro wa kũrwara ndatwĩrire ũhoro wa kũrwara na akiuma nĩ akomunĩkĩtie akiuga atĩ niĩ rĩu-ĩ ngaimaha gũkũ mũciĩ ũyũ rũciũ kana aca ndatwĩrie
Ndio no kuigwa twiguire rutu tutiramuona. Mwarigire twahura tutiamunyitire. Mutiamunyitire. Ikinyo muthi. No ni akoretwo agi complain. Hihi ri jigua airitu mena kuria ri. Ni ukoraga kwagia na thina kuria micii ri. Niko hihi ni marathie makahura riboti forithi. Makoyo ni forithi. Magacokio deportation center. Ni akwirite hihi ni akoretwo ahurite riboti forithi. Hende ndaka umakoretwo mukianeria nake tondu ucio tigo wari muci wa mbere wari wa keri ucio ri wa mbere no gwa twirire ku ni athie ni akora gutari kwega na ndu ucio ni mamuhura na mamucokia forithi ina wake kuma forithi ri nugo cokirie kionu wa keri akionu wa keri ni ku muci wa keri magikarania nake mieri iyo kuma ri gucokia umeko okay kogwo ri muci uri wa mbere ni ahuragwo ni ahuragwo tondu mamwiraga mamwira matiko muhe irio na magacoka makamwiraga matiroi ni mundu takio guka ku nake akimwira ta imagine koro inyu ni mundu ucio ni ndi mwana wanyu kira kingituma munyume irio makimwira ndukana twire uguo hau niho mamuhurire ruhi riu niguo atwirire okay ni baba ri ngori ri ita riaku ria mucio kwaniria na mwiritu riari waiga etagwo Rewa Wangari Maina. Ni tarehe kuri mucho kwaniria kwarege kana makoretwo makianiria na maito. Makore to ni undu wa maita maige ko kondera inere. Aragia na mamu. Oraragia na nake. Maida maige. No ni akiuga gabathi wona ukageithi. Na ni agitiga riboti wona ndukageithi. Rĩu mwaga kwaniria nake muthenya uria mwakorire mutira iguithania moire hihi kinyaririko moire ikinya ria guthi office tugithie tukimera tutiranyita riboti ya mundu gutorea na magitwira rea esawa na nikundu kungia twaritwo wira na magacoka makamutunya thimu ikimera riu akora gutunya thimu ri mere imaturekererie tuigue ari ohoi ni tukugwa tuiganeire agira thigoka rucio ndathire kuta wiki ngima ona manya na gutire cuguri maracuguri kanani riu nigo macokire makindwara he munene ucio wao riu ucio mwene ofisi thiru tukiaria nake ake nigo aririe na mundu ucio wiku kuri kwa ndire ari mwandi andikitwo akimwira mwire tu niaroimire kuo ari moko-ini make na we athi ofisi ni arathire na arari uhoro ucio no ndari undu ngi acokire akiuga koguo riu uyu agent ri agent yo wa guku Kenya ri niku wathiite ofisi yao meitaga ati agent acio no mari menya ri ju mari to dinge mamenya to andre ibire ni maracenjirie ritwa kou no riu madam ucio ndathi ndamukora onake anjirie mwene kambuni ni arathire na kuu Iraq no ona kenya jirite ni guthie Iraq mweri wa kanana utanagia na githura hinde no ya githurano na ki promise wona ndathi ona thie na kuu ni guthie gwetha rea riu riria to muhurire na kuu tukimuria kana wara shughuli kana ni undu wa rea aturire story yetu ra muhe ndaracinyita riu no ona kuma hau agi akiuga agitwira tumutumire forithi ire mwana uciari to kuri tu ti forithi ya kuu na wen ugienda tu no tuteithie tondu we wi mukou riu twatu ona huru thimu ni iritu ri akaga kuoya thimu riu na akienda gutwira uturia no twirite atirea ni kunyitwa nyitiro twamwira ni kuigua tuiguite akaga tuinisiti tuge no ucio twirite ucio akinya hau no tukirema no nake riu handu ha muteithie we arakinyira umwe mumwire no nyitwa no aturire ndia ni kunyitwa nyitito koguo mwatwiri uhoro uyu ri murona hita agent ginya oi kuri ya ni oi detu weyo tondu riria maraniirie na mwarafu ucio mweza ucio mahanaine nake ri maria atuikire tari matharau agitutiga riu hau ofisi agithi ofisi mwena uyu ungi na agithi agiikara thi hau akiambia kunywa thigara riu no ona ithu ni ithu twe ingatire hau uyu agent ri ni mwarafu kana ni mukenya ucio ni mwarafu no kuri uria riu watumite ria muiritu ucio wakwa gwitwo ria manyitane na ucio mwene kiri mwena ofisi ino iguku Nairobi no waiga ofisi ndiramenya ritwa
Tandoro kedu kiri yake kwa kiori ya hahari. Legi mudu ni yakwada kumenya ne office ile kuyo okile nayo. Korea Iraq. Nige dhani wa kukituika rune kukufuatiri rori. Na kufuatiri kuma rune office ni ile. Mwarafu usi niwe kaini todu etago Hussein. Etago Hussein. Ere tuwa legi. Tukwe kitiyo itodo. No, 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 wewe ni mwerito. Ni ali ofisi yake, ni ena ofisi yake onake. Asa. Atwara atwaraga nduku. Ru ona atwara nduku. Ru ginya ndaika muiso riri ciana igatwaru. Ru hanu hore kanagia na ari kanagia na ciana. Hihi ni murimo akoro mugereti ukinyira embassy. Embassy. Asa tuti togeria embassy. Kogo ru riri amonde mudu daracokia. Inyue na wako kwa mamu wako wa meiri hau. Kwa kwa meiri hau. Na toki soka tokiyo na mwiri tuke na kuhu. Tuwara kia nake. Mwiri tu siwa katu hira ni ya kuto suguri kira. Na lidi ya tura turaki mire hali ya ratu hiri ni ya kuto suguri kira li. Hagi tu hira tumutu mire passport ya lea. Toki hura adhi mkori ya ofisi. Onatiko tuma nini ya tuwa lide kugi mera li huli. Tuwa mwale gide kuja dhera mwanari. Negera passport yake ile ahorito to ne ndigwe mu etiga woko ne mumuje tu gathie nayo at least ne tume tume na korea tondu ria ne ibika tangiethu maturire gutire kindu takiu magire gutire kogo riu gutire na document mu na cio ona emwe goku ya le tutire nayo ona na matia munengerire ma negeri wo airport muritu waku watu ile tawa tewe goku kwa rusu hivira rusu hii nura no koro kimenya agent hiyo ya goku na ilo fieta kwa te oka nigeza liri nigeza tokeo takuira mwerori wako nira nita jetuwe nore radhi mwuritu siyora igu adhi ile mwena wa Iraq na adhi ile November last year ile tuko October last year na kuma October dakoleto akionekana mara ni ile kahinda kama iliteta tu uguo na kuma January ya mwaka huu agituika ni akira na mamua haho uguo ni ara gire kama na gukoro doi kanasi ya yake ni mara gire kama uko Matthew mwele tu sio kulia athire na mwingine maleto make ni Lea wa gare maina Lea wa gare maina ungikoro ina kumwena wa Iraq kana ungikoro no kona connection oyothe mwana ucio wa Iraq nigetha tuhote kunyita Lea wa gare maina kuria angikorwo ari tafadhali nitugukorwo tugikuhe namba citu haha nigetha ukorwo ugituhurira na watu na warikia gututeithiriria kwetha Lea wa gare maina tugukorwo tucokia ngatho na gikiro kinene muno nindu oguo ri ketuheo ritwa ria kambuni iyo athiete nayo kana agency nigetha ona kuo tuhote kuthii na mbere na kurumirira agency yo igereto the ni chenchu mtu akabai. Naijo? Akabai. Alkabi. Alkabi. No, iyo ole. Ni kusajia mara sejiri. Kusajia mara sejiri. Alkabi. Ogekone yo agent itako Alkabi. Tafadhali. Wewe unaona video ino. Tafadhali Alkabi. Ni tuko fatara connection yako. Na tufatara uko tukianiria na mwene agency hiyo. Leto ali mbere rari rikuta no ko hinyo sejiti leto. Mwirore nitu ukoro tuge kwa dikira li ito wale ya agency yu rari ya bere nono iwa dhaisi ireto Alkabi na niyose jeseje tiri ito back yake finally tukwa rari ya age waki wate ni ya mutigire office ya gedi na bere na kunyo tu digara tuwa keri niki kege hihi akole tuwa kemu taidhe liya nagu otile kedu kege ya taidhe liya nakio leo nye gia naga no oyu watu wali lele ya ani erega kumutumira video akimwira ni egutwaro forithi ni aciari aria na ni tondu ndurashugurika no horo ucio ani magitutumira video tukiona ni mania mutumira atumeire agent yoyo Hussein ucio
kuma tutie soke kwaranjia na ke ndi kitondo ndia ndiramuria no hindo ndia mwitagi horo wa passport aranjira ni guthio na ni mani athire office agithie na agikora cio makimwira nya mute gutire eh okay lewe ndama kwa mudu rera video no ndama ntukuhurirwo timu na he mudu yugo kwa kenda gukuhurira namba yaku ya thimu. Gwisia hihi no tumahe namba yaku. Nigetha mundu ngikuhurira ri no akuhurira. Ngiko thimu yaku ndiri na WhatsApp. Kwa andu mahuragira andu na WhatsApp ringi especially andu aria mena kuria nja. Kwa marahura muno muno na WhatsApp. Ugitwire hiyo ko ina WhatsApp kana ndiri. Nigetha mundu uria kuhura ri akimenye kana agitiga message ri amenye uria gutiga. Tondu ringi ni ukora mundu atigite voice note. Agutariria. Nawe nigetha uhote riu ukifafanua muno makiria. Tondu kwi mundu ukora ngina kiuria kingiharia kiuyete kuhota gukorwo twa address ete ha video ini ino na no wende gukuria directly okay riu namba ya thimu hi ni namba yako ya thimu ni 0714 257 063 072 0714 257 063 ikureheritwo Margaret Kagutha Margaret Duta Kagutha Margaret Duta Kagutha kwoguo namba iyo tugukorwo tukimi pin ninya ha video ini toko igukwekira ni ha video ini thi igetha mundu wothe urathikiria video ino tafadhali itikire ona ni no hu thimu no hu re mam thimu no toko to connect na ndu aria ngi tukiwe mena kuria ni igetha tuone maumirira maria tugukiona wega ni getha muire tucio rutuke wa kuonekana ni baba ri hiwe ukoretwa ukiyo ikinya ririko bigi bini gwetha muire tuone ni kwa nyabete gakwa na mahoya muno tondu ndirabatara mwiretu ucio tondu ngai akeheana mwiretu ona to ucio aheana ari na gitumi giake riu ni ndaigua ndiona kieha ni undu itekumwona ona twana turia tungitwiha uguo ningenaga twiha methaine athiite ena miaka igana kuria athiire ena miaka kindu 20 years koguo thaa ici maitu ni kuheaga uhoro wa miaka thaa ici ukugaga ni 21 athire no wa 001 ngithe ndirakire na miaka 21 okay so koguo no mwiretu munini rĩu ngwĩciria ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkorwo tũkĩanĩria na inyuĩ na tũkorwo tũkĩgeria gũ connect na andũ arĩa angĩ me kũrĩa maratwĩrorera nĩgetha tũhote gũtuĩka a kuona mũirĩtu ũcio kũrĩa angĩkorwo arĩ mwĩroreri Joyce kuiga Lea Wangarĩ Maina athire mwena wa Iraq na athire na agency iyo iretwo Al-Kabir na nĩ kũratuĩka nĩ gũcenjia ĩcenjetie rĩtwa mbere ĩyo ĩrarĩ na rĩtwa rĩngĩ na nĩ ngũkorwo ngĩandĩka haha thĩinĩ wa comment section comment section nĩ ngũkorwo nipinĩte the previous name ya agent ũcio na the current name nĩgetha mũndũ angĩkorwo ũngĩhota gũtũteithĩrĩria gũkinyĩra andũ acio no tũkene mũno na oho ũraigua athire mwena wa Iraq kuma mweri wa ikumi mwaka mũthiru na thaa ici tĩ mweri wa ikumi 2022 koguo nĩ aninĩte kahinda ka mwaka ũmwe kwaranĩria kwao maranĩirie Dithemba mweri wa ikumi wa ikumi na ũmwe na Dithemba na akiuga nĩ akinyire wega no mathĩna makĩambĩrĩria ũrĩa atĩ nĩ akoretwo akiuga nĩ aratecwo nĩ araumwo irio nĩ arahũrwo na no akĩigua rĩrĩa aribotire kũrĩa mwena wa Iraq acokirio borithi ningĩ magĩcoka makĩmũtwara kwĩ mũndũ ũngĩ na hau nĩho acokire gũtuĩka wa gũkorwo akĩagagia biũ nĩ ũndũ ũguo rĩ tũrahoya we mwĩroreri ũrĩa twĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũteithĩrĩrie aciari a Lea mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ ruo rũnene mũno mũciari ũyũ aragerera gũkorwo akĩgeria kwĩyũria kana gwĩcũrania mũirĩtu wake athire kũ na arĩkorwo hihi no akĩrwo mũirĩtu waku ehana aĩ akoragwo akĩmenya nĩho arĩ onakorwo matirakĩanĩrio mũthenya rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa rĩake rĩnene mũno atĩ atuĩke wa kũmenya Lea-rĩ eha harĩa rĩrĩ e-save kana kũhuana atĩa tondũ rĩrĩa ahotete gũkorwo akĩmenya ũndũ ta ũcio ngoro yake ona nĩ ĩgũkorwo ĩ hũthũ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ona ndaigua akiuga ona irio cia savwo onaga hihi
tathani area itane kirwa koria kiuria kiu akeyuria akwa kiura ni cirisio uko guo ri namba sia mam ni atuhe na namba yake ina WhatsApp kogo no mitumire WhatsApp voice note na muhurire no mutigire message hau ni na niere namba yako ni uko ukimiona haha kona ile ya video kogo nigetha ona ni ukikorwo ni waga ku reach mam ona ni ndukage kuhurira thimu nigetha tuike agwetha wagiriru wa horo uyu ni ndu ogu hihi fafa no kiuge kiugo kia mwisho kiariria mwiroreri ukimwire uria we urakiigua hihi ku uhoro wigie rea we mwiroreri wa TV ni mahoya makwa ni korwo mwana ucio ni wacoke ethayo ka ndimwone ndi na maitho niguo ingiigua ndikenaire na Ngai amurathime maitu na niä kä rä ingiuga ngoro yakwa no igue ikiigua ä na thayå rä rä a ingiona mwana ucio acokete nä tondå mwana ucio rä rä a thire nä njigua nä harä na gap ĩmwe yeherire na ingiona okite eroria TV ngoro yakwa no igue ikenete muno na kä rä ro gä akwa nä gä gå kinya må cio tondå nginya ndikomaga nä gwäciria horo wa mwana ucio na Ngai witå nä ekå må rathima naniä ngå ni maitå ndärona horo ucio nä å rakå hutia må no tondå nä ndeto nditå må irä tu athiä na kå rä a gå thå koma na athiaga athå kå me nä getha ateithie ona rä ngä ona ateithie arä a angä agä tigä te gå kå muciä tondå ndakä ona kå rä ona twana tå nini na rä u gå gä kinyä te handå nä arakinya handå nä arakä agarä ngå cia horo ucio no å korwo wä må ritå må no må no makä ria na ngå hoya må ndå andå a wendi mwega ona arä a mena kå u mwena wa Qatar Iraq, Saudi Arabia, arä a tå koretwo tå kä aranäria nao andå ta akina Kedmina, andå ta akina Mithamo, ndamwä hoya okorwo nä må kuona video tondå nä ngå må tå mä ra rekei tå gerie gå tuä ria na njä ra nene nä getha tå tuä ke a kå menya kå rä a rä a angä korwo orä ire nä getha kä rä ro kä rä a kä na aciari a gä tuä ke gä a gå thira na nä å ndå wa guo rä tå gå korwo tå kä mwak rä a tå gå thiä na mbere koguo tå kwamba kå nini ra video ä no haha å guo namba citå ndakwä ra ci hau na nä å korwo gä ciona nä getha må thenya å rä a å ngä tå gå korwo tå gä tångana haha rä hihi tå gå korwo tå kä aria å ndå å ngä mwerå na tå gå korwo hihi twä na gä keno kä ega ngoro-inä citå tå kä menya atä rea nä akä te wa kuonekana nginya må thenya å ngä thengiå må no mwä rorerie